Ndereti ya ũnyui wa NJOHI cia ibango nĩ kinyirie bunge-inĩ ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ 23 arĩa makuire itũra-inĩ rĩa KANGAI kaunti-inĩ ya KIRINYAGA. Ndeto ĩrĩa ĩtemanĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Jerry Maina akĩenda kũmenya makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kũhĩtana na ũnyui na wendia wa njohi thumu makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Jerry augĩte nĩ kĩeha kuona magana ma mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere gũkua na angĩ gũtigwo na mathĩna ma mwĩrĩ kumana na ũnyui wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrie gũkũ thirikari ĩtekuonania makinya marũmu ma kũhĩtana na thĩna ũyũ. Could the chairperson explain the measures the government has put in place to ensure strict compliance with Alcoholic Drinks Control Act 2010 and effective implementation of alcohol control policies in regions mostly affected by consumption of illicit brews? Ndeto ĩno nĩ ĩtumũrire ndereti thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge Gabriel Togoyo kuga thirikari cia kaunti nĩcio igondereire harĩ kũhĩtana na ũnyui wa njohi ici kuona nĩcio iheanaga marũa ma kwendia irabu no ti thirikari nene. Ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ ambunge makiuga thirikari nene rĩ na itemi rĩa gũthingatithia watho. Referred the function of licensing to the counties, and that is what probably is giving our officers even a hard time to enforce. County governments license bars, they don't license illicit brews, they don't license changa, they don't license. This is an issue of enforcement of the law, Mr. Speaker. This is death we are talking about, and the brew they took came from the police station. Ũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge KIMANI ICHUNGWA nĩ akumithĩtie rũhonge rwa borithi nĩ kũgondera wĩra-inĩ waru akiuga ungumania nĩguo ũcũngĩrĩre ikuũ iria ikoretwo ikiumana na ũnyui wa njohi thumu. If you want to be the OCPD Kajiado today, you have to know people in Vigilance House here to be deployed in Kajiado because it is the most lucrative place to be in because of this illicit trade. Therefore, the chair should not be taking us in the scapegoating of this county government and that county government. We must deal with the problem where it is. The problem is with the police, enforcement of law. ICHUNGWA nĩ orĩtie bunge thondeke watho wa kũramata ũheani wa marũa ma thondeki njohi arĩa makoretwo makĩhũthĩra indo itagĩrĩire gũthondeka njohi. Ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkunji. What we are calling illicit brews are not illicit brews. It is simply ethanol and methanol being mixed with water and being sold to people as alcohol. And that is what our committee in charge of interior should be working on, legislation that will ensure that we regulate who sells ethanol. Our young people, our generation that is behind us is in serious danger if this assembly does not act. We have to put laws and ensure we don't allow populations to thrive in drunkenness. Hĩndĩ ya ndereti ĩno mũmbunge wa Funyula Wilberforce Oudo nĩ atuthũrire gĩtheko bunge thutha wa gũtetera changa akiuga ndĩkoragwo na marũrũ kũrĩ ahũthĩri ayo mũgarũ na njohi iria cikoretwo ikĩendio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. What you are calling gin is in fact an outlawed drink called changa. No, Honorable Speaker. Yes. It's not called changa. Yes. We call it enguri, Honorable Speaker. And it's a very clear and clean gin. Go and read the definition of changa in the Changa Prohibition Act. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.